Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩga gũtũtũnga mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi makĩiga kahũa kao thĩ kumana na kũmatua ngombo cia wĩra ũtarĩ na umithio, thengia ya gwĩtungumanagia mĩgũnda-inĩ yao harĩ o kĩmera. Kumana na ũndũ ũyũ rĩu thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ciambĩkĩte mũbango wa gũthũrima mabuku ma thathaitĩ ciothe 27 kaunti-inĩ ĩno. Ũndũ ũyũ ũgĩtanywo kuona kana hihi arũgamĩrĩri a ithĩi ici nĩ makoretwo makĩrikia njara kondo-inĩ ka umithio wa amemba. Twĩre farmers nĩ twenda gũcokia mbara nginyo, tũcokie kahũa harĩa kagĩrĩire, na tondũ nĩ outcry ya mũrĩmi, mũrĩmi nĩ ũrararamika akauga atĩ tondũ ndarakinyĩrwo nĩ mbeca iria ciagĩrĩire cia kahũa. Tukire nao cooperatives management committees nacio ikigerie muno muno gukinyitanira na aya mari maroka na mamahe uhoro uria uhoro gitau. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ kuma rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ Samuel Kuria, itanya inene nĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrĩmi wa kungio wara harĩ marĩhi ma kahũa gake. Twĩ haha nĩ ũndũ wa mũrĩmi, tũmwĩre mbeca ciarĩhwo cia kahũa cithiaga mũtaratara-inĩ ũyũ, kahũa karĩhwo gatarĩ, nĩgetha na ithuĩ tũcokerie government atĩrĩ thĩinĩ wa mĩtaratara-inĩ yao ya marutĩre ma wĩra. Kuona watho wa thothaitĩ ugĩte gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa umithio wothe wa kahũa kĩbatiĩ kũrĩhwo mũrĩmi, ithĩi rĩu nĩ ihetwo mũkana wa kwaga kwagarara watho ũyũ, kwaga ũguo cioerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga nĩerĩire arĩmi a kahũa umithio matukũ megũka wona mĩbango yothe yarũmĩrĩrwo. No nyende gũthaitha arĩmi othe a kahũa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, tũmere rĩu gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka na tũcoke tũcokie makinya bara nginyo. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.